Mubuge wa Shinyalu Silva Sanami na ugeti aikia kura ni maumetu wa mweke wa gudhurana harithurano cia wamũrani kiama kia ODM iri irathie na mbere. Silva ugeti aurire gwikinyitie mbere ya kamiti ya mwanya ya kiama kiu ira iratagikira mashira megi ithurano icio cia wamũrani. Mũthanĩri wake wa hakuhĩ Justus Kizito erite kamiti ino ya mwanya ati Silva niongereire ceceni ingĩ kenda mwanya na iria ireho na iria citahĩirwo kanya ga kunyita itemi ũikia-inĩ wa kura. As the ruling goes, the nomination exercise in Shinyalu was not free, it was not fair, it was not transparent, and a lot of members of the ODM party were not given opportunity to participate in the nomination process. Area Shumete ire bodi nene ya ithurano ya kiama kia ODM imahe muthenya mweru wa gũtabania ithurano ici. Kugina kuthutha wa gweterera kwa mathaa maingĩ raini-inĩ ithurano cia ODM county-inĩ ya Kwale ni itharari ria ahũranĩri amwe makoria marĩtwa mao matiuma register-inĩ ya ũikia wa kura. Problem mtu akija hapa hajipati kwa ODM wala kwa IBC haipatikani. What is happening in other areas kama Msambweni wakiona jina hakuna. Umwe wa ateti arĩa makinyĩire ithurano ici itirĩ na waraganu nĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ wa gĩcigo kĩa Matuga Hassan Mwanyoha ũrĩa ũthing'anĩirie bodi ya ithurano ya ODM gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩtianĩrie kaima na ithurano ici. Uchaguzi huu katika sehemu nyingi ya Kwale hauko sawasawa na unatakikana uahirishwe. Maundu mekuhanaga ũguo kaunti-inĩ ya Malindi amwithagathago nĩ igomĩire ceceni ya ũikia wa kura ya thukuru wa Mkao Moto kaunti-inĩ ĩno rĩrĩa nyanake iria ikũrĩhĩtwo citumũrire ngahĩha ona gũtuĩka borithi nĩ mahiũhire kũnina ngahĩha ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.